Mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩirwo nĩ honge ciothe cia thirikari, o rũhonge rũkĩheo mũigana wa mĩũngũrwa ĩrĩa megũkũria. Na matanya-inĩ maya, no nginyagia honge ici ikuruhanie mũingĩ ũhandi-inĩ ũyũ wa mĩtĩ nĩguo gũkinyanĩria matanya ma ũhandi wa mĩtĩ ĩtanyihĩire 15 birioni gũkinyĩria mwaka wa 2032. Sisi kama shirika tuko na target ya kuraise miche zaidi ya 300 milioni. NYS wako na milioni 80, polisi wako na milioni 50 target ambayo watasign na the office of the president. Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ, rũhonge rwa kũmenyerera mĩtitũ KFS o kahora rũkĩanjĩrĩria mũtaratara wa gũkinyanĩria matanya maya na njĩra ĩmwe arĩ gwĩtĩkĩria arĩmi marĩme mũtitũ-inĩ nĩguo kũmenyerera mĩtĩ ĩrĩa ĩrahandwo. Mĩbango itũ nĩ gũtuĩka mũkulima nĩ ekorwo e hau nĩ arona irio cia kũrĩa, naguo mũtĩ nĩ ũrona kĩ mũndũ wa kũũmenyerera, koguo tũrĩhandaga na wakulima magatonya. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Alex Lemarkoko akiuga nĩ manjĩrĩirie gũcokia arĩmi kũrĩma mĩtitũ-inĩ nĩguo kũhotithia arĩmi aya kũrĩma mĩtĩ ĩrĩa yahandwo, o rĩrĩ nao marathiĩ na mbere kũrĩma irio mĩgũnda-inĩ ĩno. The youth will be involved in raising seedlings and also planting and managing and protecting, and also they will also act as extension officers. Mũtitũ-inĩ wa Uplands Lari nĩ kũmwe arĩmi metĩkĩrĩtio kũrĩma mbembe iria maratũire magirĩtio, na rĩu makĩiyũkia itua rĩrĩ rĩa thirikari kũmahe mweke ũngĩ gũcokereria mĩtitũ-inĩ. Kũheo rũtha ithuĩ tũhande mbembe nĩ ikinya inene mũno kũrĩ andũ a area ĩno, na nĩ mekũigua makenete. No rĩu nĩ kanya kega twĩtĩkĩrĩtio kũhanda indo iria tũbatarĩte, kinya mbembe. Mbembe nĩ iratũkenia mũno makĩria. Kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa mĩtitũ bũrũri-inĩ John Wawerũ, akiuga nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũhanda mĩtĩ 15 birioni, o mũkenya arĩ na mũigana wa mĩtĩ 30 ĩrĩa abatiĩ kũhanda o mwaka. Na nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ, rũhonge rũrũ rũgweterera kuongererwo kĩgĩna makĩria nĩguo mahote kũgwatithia mĩũngũrwa mĩiganu. Nĩgetha part of mbia ciria ciũkaga ci cia CDF ciume harĩ 2% ithiĩ harĩ 5%, nĩgetha 5% ya mbeca icio ihote gũkũria mĩtĩ na ihote kũmenyerera mĩtĩ ĩrĩa ĩkũhandwo macukuru-inĩ, open spaces iria twĩ nacio. Kũringana na aramati a mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ KFS, nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki kĩa kũhanda mĩtĩ 15 birioni gũkũ bũrũri-inĩ, mũkenya o wothe arabatara gũkorwo ahandĩte mĩtĩ 30 o mwaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma mũtitũ-inĩ wa Uplands Lari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.